Good, thank you muno githina mbere na kwirorera Inoro TV na netwa twasha jamoko hanini nigetha tuingire thini wa ndereti iria tugukwirite uhoro wa ukuria wa matura na thini wa studio mwiroreri ndina gikeno gia mukira MCA wa itura ritagwo Kagundu-ini. Kagundu-ini ni kuria kaunti ya Murang'a, Mheshimiwa Samson Mukora Ngige twina thini wa studio nigetha twarie cia ukuria wa matura. Niguonete mukianjia gutuma ciuria aundu mwe na mawoni ni cithie na mbere na guka namba SMS ndicenjetie no iria ya 22488 na mundu na ya Kawaru onayo irio haha ndicenjetie ta Jack wa Forward, Job Igariura, Kanyiri wa thoko ya Muthurwa, mundu gwitwo George Mwangi wa Raisi Traders Kura Nikobo, inyuothe no ndirathi na mbere na kumuona na kwamukira ndumiriri cianyu. Samson Mukora wa Ngige MCA muthure itura ria Kagundu-ini Kandara kaunti ya Murang'a, geithika na karibu sana. Ndageithika muno kama. Gwethayo mucie. Gwethayo. Good to see you. Thank you. Riria wiriga guku ri kwari mweri wa Januari. No itana kuria maria watwirire kana ni uhingetie ri. Ndio Kenya mbe gwenda kemo mageithia to ni njio no mage gutuma geithia. Thank you muno. Wa mbere ni ngura kwa mweke uyu. Geithie aikari othe a Kagundu-ini Kandara Murang'a handu ya Ruma na ndikimwoni rucini rwega rurungai atuheire niguo tuke turunge imwe cigie Murang'a neguo na Kagundu-ini in particular. Karibu sana. Thank you. Riria wokite mweri wa Januari ri waikara mieri kenda mieri enana utegucoka guku he maundu watigire watwirira watigire werira andu a Kagundu-ini hihi ni hotete kuhingia na ni mariku uhotete kuhingia twanjia hau? Ria ndokite guku ndakwirire ECD citu ciari in a bad condition na ndakugweteire gikuya hekirathi kiari ndegwa kiari kia mabati na gekena tiri muingi muno na gikwa station na gikwa ni guthondeka irathi cia ria ndego gikwa ni guthondeka irathi cia Kagundu na gikwa ni guthondeka irathi cia Mairongi thaici uguo turaria ona ndiekeire tutiekerie tairo ria ndakwirite twekerie terazo kou irathi cio riri ni thiru na ni thaka o hindi ria ndari ugu ndakwirire horo wa andu akundu gwitagwo Manyungu Githunguri maikaraga kundu ona farani ya merereirwo ni mahuti thaici turaria nawe uguo no ngwina racio kuno ma confirm ate kugwo guothe ni thugukitie maramu na guothe ni kwega kona andu angi a kundu gitagwo Keno Gitura kuma kwa Menja guthii gukumira andu Hacifo hari Hacifo Karigo-ini na oni ndimathondekeire barabara ngurikana ira twari ukunda kwirire uhoro wa uthondeka tauni ya Gabati kumikira rami no kinjuria kungihoteka atia na hinda riu inini no thaici no gukonfirmire ngwire aria me Gabati ni moe thaici marakinya ngarami thiru kohana no ugu hari maundu mangi twakiune twika hindi iyo na matire mahinga wa mbere tugite horo wa kiara gikoragwo haria Keno kigiaga andu muno na ndiko tugitingana na horo ucio ngihurira Minister of Environment ira aranjirire ngari iria twaharagiriria nicio na gukia mbu iria cikuaga takataka cikengaura kwa wiki igiri ni ciguka then no ndakwite horo wa bara ihau ya Gathoreki ni giaga andu muno na ni ndirakena tondu mubunge witu Chege wa Njugu na hindi iria mutongoria bũrũri okete Keno ni araugire ni ahetwo rami yo ya Gathoreki kwambata uguo ni akumikira rami na ndakiwa to ni akihewe yo ri na ni njarie na governor kuu thoko thiinie mwena wakwa hau uguo kiara-ini guthi handu hetagwo SK kumira ha Menja kumira Badea Chemist na ni njikerami na mwena ucio ungi wa kundu gwitagwo Kimorori Marago ni twaritie na MC etagwo Arispa Asirakai kwite na tuothe twikire rami na ni tukwambiriria mweri wa 11 tucereirwo muno Januari no ni mwaka uyu wa mbeca this financial year tuguthondeka kou mundu na yurie MC angihota twikira rami otugu ndakwiri hindi wengi utongoria wa governor twinake governor Irungu wa Kang'ata ndakurie miaka 5 igithira andu ni makarigwo nikigwathia na mbere miaka 10 ire yathirite na niguikara thi tukania na governor tuka minimize kana tukanyihia miaka iria bia citu cia county ire yago cia kurogota mbeca ku tukota kurogota bia nyingi tondu riu andu itu marihaga na thimu na ndimacokerie ngatho muno tondu makoretwo magitikira kuriha na thimu makariha na thimu tukarogota mbeca koguo na toka Bati turekerire ni turekerie tauni ingi mugwanja rami Murang'a no tugira bena gwikira ingi koguo ni utongoria mwega wa governor na tugaikara tukaiguithania na tugeka maundu maria magiriire. Good. Nejwe ndi murata wakwa muno wetagwo wa Muthoni aikaraga haria Kabati. Nejwe wa Muthoni we Kabati ni uratuona
na nä å kå he riboti icio cio rä a itå riu rihana na å rä a rä cenjetie. Nä hä ndä thirikari nene ina mwaka ũmwe kuma maingĩra ona inyuĩ taguo nĩ tũrakĩaria cia bũrũri ũrĩa wĩikaire mwaka ũmwe, no tareke twarie cia kwanyu Mũrang'a mwaka ũmwe wa wathani kana ũtongoria wa gavana Irũngũ Kang'ata Mũrang'a ĩcenjetie atĩa? Mũrang'a nĩ ĩcenjetie na njĩra nene mũno mũno makĩria tondũ toguo ndakwĩra mĩaka 10 yathirĩte gũtirĩ handũ hekĩrĩtwo na inji ĩmwe ya rami Mũrang'a. Thaa ici nĩ twĩkĩrĩte taũni mũgwanja, nĩ twĩkĩrĩte Gabati, twĩkĩrĩte kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kariara, Gatanga, twĩkĩrĩte kũrĩa Mũrang'a taũni, nĩ twĩkĩrĩte kũndũ gwĩtagwo Mũrarandia na kũndũ kũngĩ nginya Kangari na kũrĩa kũngĩ. Thoko nĩ twakĩte, hena thoko ta gwitũ Kandara nĩ kũrĩa ĩrarĩka na thoko ingĩ nyingĩ makĩria ma thoko 10 iria ikoretwo igĩakwo. Kuma na hau tũrĩ na mathibitarĩ marĩa twakĩte, kwĩna thibitarĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Nyakĩanga, kwĩna thibitarĩ ya kũrĩa Kandara na no irathiĩ na mbere na innovation cia thibitarĩ nyingĩ mũno ona kũrĩa gwitũ Kandara kũrĩ ona ĩngĩ kũrĩa gwĩtagwo Esanjĩ gwĩtagwo Kagira. Thibitarĩ ciothe nĩ ndore kwa ihinda rĩu inini na maũndũ mothe tũkorwo nĩ mathiĩte wega. Woka mwona witũ ta MCA ũcio igua ngĩkwĩra nĩ ndutĩte ona MCA arĩa angĩ kwĩna maũndũ marĩa mekĩte kwao tondũ toka gũndũ-inĩ ĩkirwo maũndũ macio ona kũndũ kũngĩ no gwĩkĩtwo maũndũ macio. Koguo ona aikari a Mũrang'a nĩ mareka mathabu tũhurũkĩte nao makauga nĩ tũrona tũtiehĩngĩcire ũcagũra thirikari ĩno na ngũicio na gavana harĩa arĩ nĩ mũkenu mũno. Nĩ ũronire rĩrĩa kũrathiĩ twayo Eldoret devolution Mũrang'a nĩ yaheirwo ngoga na nĩguo ndonire angĩkorwo nĩ Mũrang'a yaheirwo ngoga na ndĩ mũikari wa kũu nĩ ndonire ngoga icio iheanagwo na wĩigĩrĩrĩki tondũ no njĩkĩre wĩra atĩ Mũrang'a wĩra nĩ mũrute. Harĩ ũndũ gavana okire naguo wĩtagwo Kang'ata Care, kagondu-inĩ nĩ kũrĩ maũndũ macio ĩkuo. Kĩanyendeire gavana ũndũ ta ũcio woka tũikaraga thĩ tũkaiguithania angĩkorwo nĩ andũ 20,000 maroywo twĩ ward 35 andũ acio othe makaganio kũringana na ward. Koguo tũgĩthiĩ gwakwa nĩramenya atĩ niĩ wakwa ndĩrabatara andũ 600 andũ 600 ndĩ na polling station 13. Koguo polling station nguoya andũ maigana ũna. Koguo ngoragwo na ũma nĩ andũ igana tũroya na gwakwa ndĩraheo kĩ na makoyo na njĩra ĩrĩkũ na njokeria andũ akwa ngatho mũno kamĩtĩ ĩrĩa yoyaga andũ acio. Nĩ ndamerire ngĩmera ndũgetĩkĩre kuoya kandi ĩyo angĩkorwo ndũgiagwo nĩ mwĩrĩ ndũkamĩe ũthiĩ ũkomie harĩa na hena mũndũ ũtũraga athiaga thibitarĩ o hĩndĩ na hĩndĩ na andũ arĩa maheirwo kandi icio nĩ kamĩtĩ icio othe no nĩ thiaga kora atumia kũrĩa makĩnjokeria ngatho makanjia tigana kandi kau matiũĩ harĩa mangĩrĩ na nĩ karutĩte wĩra mũnene na nĩ ndonire gavana advertising tũkuoya andũ angĩ 10,000 na no tũkũgayania tũkwanĩra andũ aitũ rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩmoya. Good. Tondũ tene mbeca cia Mũrang'a ciathiaga atĩa tondũ ndaigua wa gweta ũhoro wa ũngania na andũ gwĩtĩkĩra gũkorwo makĩrĩha ũkĩringithania na mĩaka 10 na hau kabere? Gũkũ bũrũri ũyũ witũ nĩ ũkoragwo na andũ a kwĩhurĩria mũno na ũcio nĩguo ũma mũndũ harĩa hothe harĩa arĩendaga kwĩhurĩria na niĩ ndĩkĩrĩ wa Mũrang'a gũciarwo na kũrerwo ndirĩ ndauma Mũrang'a. Koguo na andũ acio makĩrogota mbia cio ndĩrĩ kuu no ndĩrona ndingĩigua hinya kuga ũguo no ũgĩkora andũ arĩa mendagia nĩ magũkwĩra angĩkorwo kũrabatara kũrĩhwo thoko ciringi 50 agathiĩ akauga heo 30 cash na akĩra mũtigĩre kĩbaũ mũrĩ ũrĩa harĩ nĩ agũtiga kĩbaũ ũrĩa akahorera tondũ kĩbaũ kĩu no mbeca ũcio gathira. No bata kũmarĩria mũno andũ acio aitũ nĩ metĩkĩrĩte kũrĩha na thimũ no gathi wakorwo harĩ ũrĩ ndwarogota mbia ciagĩrĩire ũkahũrwo transfer na no ũbutwo no gĩthaka tondũ rĩu kũu nĩ gũthaka na mbia cia mũingĩ. Wakoraga mũndũ nĩ igoti ararogota no eka mathabu ici ciĩtagwo lifestyle audit, eka mathabu mũcara ũrĩa arĩhagwo maũndũ marĩa namo na atũraga kũrĩa thoko makaga cikagũtwarana. Kũrĩa tũkire no ũhoro ũcio atĩ kũrĩa ũkĩrĩha konta thibitarĩ ũkĩrĩha nĩ kũronania ũmũthĩ nĩ andũ igana na maingĩra marĩha mbia cigana ũna government office nĩ yakuona na nĩ mbia cigana ũna ciaingĩra thibitarĩ. Koguo maũndũ macio mothe amonagĩra wabici-inĩ. Good. No weka wega Mheshimiwa Samson Mũkũrangi MC wa Kagondu-inĩ nĩ kũgweta thibitarĩ. Thibitarĩ ihana atĩa cia Mũrang'a? Thibitarĩ cia Mũrang'a ti njũru twaikorire kana twarie cia gwaku Kagondu-inĩ. Thibitarĩ cia gwakwa ti njũru tondũ ndawa kwĩna ndawa na iko gũtirĩ rĩ mathĩna nĩ ma nurses arĩa me kũu tondũ matinjĩrĩte. Tau nĩ ngũririkana ta kiumia kĩmwe gĩthiru he nurse wa dispensary tagwo Gĩtũra na ũngĩ wa handũ wetagwo Gabati makĩhũrĩra makĩnjĩra ndawa itiũkĩte
ngĩhũrĩra CC wĩtagwo Mbũngũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire ngĩmũria nĩkĩ gĩatũma njigue na ndawa nĩ ciarekereirio itikinyĩte gwakwa akĩhũra thimũ kandara kũrĩ mũndũ ũbatiĩ kũmacapuraĩra onake nĩ kũmakamaki eti itikinyĩte ngĩmwĩra ũkĩhũrwo thimũ within mathaa mana ndawa nĩ ciarehetwo facility-inĩ icio koguo nĩ wega ona nacĩra in charge na ndĩramerire kwĩ ndĩrarĩ karĩti ndĩrakora wa karĩti ndĩramera kĩndũ gĩgĩthira mũkaripoti no gũkorwo igũrũ gavana nĩ arekereirie arĩa mĩigũ nĩ marekereria no ũrĩa woka sub county rĩ nake nĩ relax citinakinya koguo arĩa mariugaga nĩ marekereirie kũndũ guothe gwatwa mateigua complain na ithuĩ twakira no tũtiramenya the status koguo ndĩrera nurses na ngũthiĩ dispensary ndithiĩte ya Kagũndũ na kuo nĩ ngũthiĩ na Gĩthũngũ ndĩmere wona kĩndũ nĩ kĩaga immediately rĩngĩ no wetigire kũhũrĩra mũnene wake nĩ ũndũ wa maũndũ matigaruta ma kĩwĩra no niĩ ahũrĩra rĩ niĩ ndĩ free nĩ ngũhota gũkinyĩra arĩa nene na indo nĩ igũka nĩguo thengio na nĩnjio no megũtũma ciũria no he mũndũ ũranjĩra atĩ thibitarĩ Mũrang'a ndawa cina goro ndawa cia goro matiheanaga ndawa cia goro atĩ itiheanagwo thibitarĩ kũrĩa Mũrang'a anga iheanagwo cia raithi yakinya nĩ cia goro rĩ hihi mũrwaru akerwo athiĩ akagũre ũndũ ũcio nĩ mwagĩrĩirwo mũrore itanoka harĩ ciũria cia mwĩroreri reke nyambe ndĩkanie nawe ũhoro wĩgiĩ yuthi we wĩ mũyuthi wĩ mũndũ mwĩthĩ ona gavana wanyu rĩ no mũyuthi no mũndũ mwĩthĩ onake ona atongoria aingĩ a Mũrang'a nyonaga nĩ yuthi mũreka atĩa gũteithia anake na airĩtu aya aitũ mone handũ mangĩroka mekĩre mbeca mũhuko kĩũria kĩũndũ kĩega mũno woria na wakĩo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ gũkorwo thaa ici tũraria nawe ũguo kwĩna yuthi maroywo Mũrang'a ng'ima ta gwakwa thaa ici maroyerwo handũ hetagwo Mũkerenjo Hasivo location ya Gabati na location ya Kagũndũ maroyerwo Kagũndũ Hasivo thaa ici tũraria nawe me ground twaugire tũkwamba kuoya yuthi 30 o ward citũ 35 andũ acio maraheo ciringi 400 mũthenya matatũ makaheo igana ĩmwe rĩkaheo mũciari magathiĩ mĩeri 2 marĩkia mĩeri 2 magatwarwo kosi ĩrĩa mũndũ akwenda Polytechnic Institute warĩkia kosi ũcoka heo 15,000 kuma hau ũkoya raini tukoya gĩkundi kĩngĩ nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩirie na twambia tinyie tũrambĩrĩirie na gĩkundi kĩnini koguo ũrĩa tũgũthiĩ to improve it no gũthiĩ tũgũthiĩ namba nene na kĩrĩa mũndũ arabatarania no gĩbandĩ mũyuthi wa kuo mĩaka 18 nginya 35 thaa ici nĩ kuoyo maroyo tũkĩaria na arĩa mengira ũndũ no ma confirm ũguo maroyo marute nĩ rĩrĩkũ mararuta maroyo no wĩra wa gũtheria general gũtheria mataũni ũguo na twĩkĩte is a deliberate move twĩkĩte ũguo tũkĩmenya ũrĩa tũreka nĩ andũ tũrateithia no harĩa ũtangĩta mũndũ ũmwĩreke ndũngĩhe mũndũ no nĩ tũramenya ũrĩa tũreka nĩ gũteithia tũrateithia na rĩu rĩ tondũ wa mwandĩka 400 wa mũne 300 wane mũciari wake 100 nĩkĩ mũciari na tuo rakĩruta wĩra na mbia ciakwa nĩkĩ tondũ aciari nĩ mahinyĩrĩkĩire mũno icagi-inĩ na igana rĩu nĩ kũmũgũrĩra iria onake na raiti na mũyuthi ũrathiĩ kuoywo rĩ nĩ erĩtwo tũraheana gĩkĩ twakũhe koguo rĩ choices yours angĩkorwo nĩ ũkwenda mũciari waku aheo nĩ sawa nĩ ũgũtheka ũndũ ũkwenda rĩ ũgĩthiĩ ũgĩke ũndũ ũngĩ rĩngĩ ũrona nĩ mwega ũngĩka koguo twĩkĩte ũguo tondũ aciari aitũ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire mũno nĩma thengio ona ndirauga atĩ matikaheo ndĩ supporter mũnene mũno wa aciari nĩ ndĩmaikagĩria kĩndũ ona niĩ ndiendaga kuona mũciari akĩhinyĩrĩrĩka no kwĩyũria ndĩyũria kana no nginya mũndũ arengwo mbeca itũmĩrwo mũciĩ ũgĩka mathabu kuma thaa 2 nginya thaa 7 rĩ kĩbarũa kũrĩa gwitũ kĩrĩhagwo ciringi 300 koguo already mũyuthi ũyũ rĩ nĩ ahetwo kĩrĩa kĩheagwo the minimum kĩrĩa kĩheanagwo kũnegana rĩrĩa ongereirwo rĩ kĩrĩa kwa ongereirwo deliberate rĩrĩa mũciari ona kono handũ hangĩathiĩ kuma thaa nginya thaa 7 rĩ angĩheo macio matatũ atĩ arabu arĩkia athiĩ kosi mũndũ ũkwenda gũthiĩ wĩra wa welding mũndũ ũkwenda gũthiĩ wĩra wa gũtuma mũndũ ũkwenda gũthiĩ hair dressing matũgoro marĩhĩrwo nĩ county then mũndũ arĩkia hau nĩ akaheo 15,000 angĩkorwo nĩ ta handũ hakĩgera kwambĩrĩria kawĩra gake rĩ ndagũgithia mbĩrĩrie kũu Mũrang'a egũthomera Mũrang'a mwena Polytechnics cina indo kwĩna cio cina indo na kwĩna cio itarĩ koguo nao hau nĩ handũ tũrenda kũrora nĩguo nacio tũgĩthondeke kwĩna nacio cikaire wega na kũrĩ nacio tau yakwa ya Kagũndũ-inĩ ti njega mũno no tũkĩnenge vocation training kĩranga ĩyo nĩ njega koguo no tũkũrora iria itarĩ njega nacio ithondekwo tondũ nĩ mũrona kaĩ wĩra wa moko mũrawona atĩa harĩa twerekeire bũrũri ũyũ witũ wĩra wa moko nĩguo maũndũ mothe kuga atĩ nĩ gũthiĩ andũ wandĩkwo wĩkĩre thuti na tai
cio nĩ ũgwati. Tarĩu arata aingĩ akwa na tũkoragwo nao gĩcagi, he kĩama tũthiaga mũthenya wa kiumia, anake acio othe tondũ nĩ ta marika makwa othe gũtirĩ mũndũ wandĩkĩtwo handũ. Ũkoraga hau hena mabundi ma mahiga, hena andũ macinagĩrĩra, hena andũ marubaga, na andũ acio othe maica mao nĩ mega, gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna, na angĩ no matithomete. Koguo rĩu twarora harĩa tũthiĩte, ndacoka ndora gĩkundi nakĩo twagĩthomete nakĩo kĩnene, arĩa meyandĩkĩte maica mao nĩ mega makĩria gũkĩra marĩa mandĩkĩtwo. Good. He mũndũ ũretwo Evanson Mwaũra kuma Kabati anjĩra Kamau salimia huyo kijana agwĩta kijana anjĩra ngũgeithie na rauga kwaria marĩ kũringana nake rĩ nĩ arona he wĩra mũrutĩte. No he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ etagwo Janet Uria Muhesh uhoro wa njohi ni mingi sana huku kwetu. Arĩa twarĩ haha rĩ o Januari he mũndũ watũmire akiuga hena cang'era nyuo handũ hetagwo Kagogo, na ngiuga ndauma haha nĩ ngũthiĩ kwĩra DO, na heko harĩa DO ko nĩ aratwĩrorera niyo nĩ ndathire na ngĩmwĩra na ngĩmwacang'ĩra tũrĩ ta ihinda iraya, na ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩra ũrĩa ũrũgamĩrĩire mwena wa thigari kũrĩa Kandara, na ndamwĩra magĩthiĩ magĩka firigiceni ciao na makĩnyita mwanake warĩ hangacanga na nduthi kũu ena mĩtũngi ĩrĩ koja hĩndĩ ĩyo makĩmunyia twarĩ nake tondũ nĩguo twathiaga tũkĩroraga kĩrĩa ũhoro wa njohi irabu-inĩ. Koguo njohi ndĩngiuga ndĩrĩ kuo, ĩkuo na kwĩna kamĩtĩ ĩrĩa batiĩ gũkorwo ĩkĩrora ũhoro wa njohi ĩyo, na ngwĩciria gavana ũndũ ũcio nĩ ũmũkinyĩire na mawatho nĩ marathondekwo ma kũrora ũhoro ũcio, tondũ ũthiaga ũkanina mwena ũyũ ĩgokĩra mwena ũrĩa, kanina mwena ũyũ ĩgokĩra mwena ũrĩa. Noho thirikari nayo ĩna itemi, ethano ndĩthondekagwo Kenya, ethano nĩ gũka yũkaga, koguo nao nĩ maregulate mũkĩre wayo na mũhũthĩrĩre wayo. No licensaga endia license ya kwendia heanagwo no nĩ county government. Na tarĩu Kandara tũkĩambĩrĩria hene Kandara tondũ ndarĩ hau, nĩ ndarĩ kĩama-inĩ kĩu gĩa kũregulate ũhoro wa njohi, twĩna mũthuri wĩtagwo Mũkara MCA wa Mũrũka, kwarĩ na mba 600 na nĩ twinyihirie cioka nginya 350, kuma 600 nginya 350. Nĩkĩ mwaroria nĩgetha mũcinyihie ũguo? Wambe nĩ twaroraga mba iria ciĩ mĩciĩ-inĩ, ũgakora mũndũ akaga buroti hake gĩcagi-inĩ na iga kĩrabu, kau nĩ twaninaga. Ũgacoka ũgathiĩ taũni fulani gataũni kanini kena irabu 5, hau twaroraga condition ya kĩrabu ũrĩa hana, ũtheru wakĩo nakĩ. Then bado nĩ twaroraga thĩinĩ wa irabu ici nĩ ũkoretwo na macira maingĩ mũno igoti-inĩ ma kwendia njohi mũthenya, koguo eko nĩ ũkoretwo ũgĩthangwo maita maingĩ we tũgakweheria. Na twathiaga tũkarĩkanĩra ũũ nĩ akwehera tũrĩ othe twarĩ gĩkundi kĩa andũ 10 na kĩndũ, kwarĩkana we nĩ ũkwehera thaa icio riboti yatũmagwo hau tũikarĩte oro hau na ũkeherio. Koguo nĩ ciageririe kũnyiha. Nĩguo thengio. He kĩũria ndĩrorio kĩa basarĩ kwanyu heanagwo atĩa? Basarĩ nĩ hĩndĩ tũrambirie kũheana basarĩ rĩa mbere, MC acio othe marĩ hĩndĩ ĩngĩ matinaheana, na ndaheana tũgĩte twahetwo basarĩ ya ciringi 1,000,000 na ndahire ciana 500 iria ciari acio nĩ moyo ũguo, ona hurũkĩte no ndĩmatarĩre kwa gũthe ndaheanire na ma principals no ma confirm nĩ ndaheanire. No rĩu rĩrĩa tũgire twadibatize moke moe kwa applyirwo nĩ ciana 250,000. Koguo ndahotire kũhe ciana 500, koguo nĩ gwatigaria ciana 750 itaheire, na ngĩra andũ ngĩmera Januari tondũ twakorwo tũkĩheana basarĩ ngamba gũ consider ayo othe matanona ciana 750, na thaa ici Januari twarĩtie na gavana nĩ tũkahe ciana 1,000 basarĩ, niĩ gwakwa kaũndũ nĩ ngahe ciana 1,000 basarĩ. Koguo no acue andũ arĩa ma-applyĩte na mationire atĩ Januari nĩ makona othe mũndũ othe wa applyĩte na ndonire acio othe no ndĩmenya nĩ makona. Rĩu mũndũ ũronire ndakaheo rĩngĩ, mũndũ ũronire ndikamũhe rĩngĩ, tondũ na ĩkorwo nĩ ngathiĩ kũheana rũici ciratiga 250 rĩ, ngathiĩ macukuru makwa marĩa mekũma ndĩ thiĩ njetie arimũ ciana cia form 1, tondũ hĩndĩ ĩyo tũkĩ-apply basarĩ ciana cia form 1 citarĩ na admission number, koguo matiaheirwo na basarĩ ciringi oro na ĩmwe. Koguo na ici ngũthiĩ kũhe arĩa me form 3
na arĩa me form 4 na form 3 na form 2 procio nĩ ma apply to no arĩa me form 4 thaici moko mauma koguo arĩa ma apply ite matikaheo mako maumĩte koguo nĩ hakora igĩrĩ ciana tukorwo twĩ kĩndũ andũ 300 ngathi icio ciana ciria cigũkorwo cie form 2 thaici kamuko mubanganite ate hau na governor tondu kungi uigua governor no urenda gwitwarira ya basari no kwanyu ndaigua we niwe governor nĩ muthuri mwega na thaici nĩ tuiguithanĩtie hena andũ arĩa we aheaga taru ciana iria ciatuka university kuingira university kuma day schools nĩ amaheaga sorry nĩ amaheaga kĩrĩa nĩ amaheaga 10,000 mwana koguo icio rĩ nĩ tukorwo tumwĩtĩkĩrĩtie ithuĩ tũthiĩ tuoe ciana iria ciĩtũkĩte tuoe maratathi mao then okia maheceki ariwe no aya nginya turekagĩrĩria aya good ngirora ciũria cia mwĩroreri thĩinĩ wa studio mwĩroreri twĩna MCA wa Kagondo-inĩ ũgĩtwo Samson Mukora Ngigĩ thibitarĩ ĩrĩa nene biũ kwaku rĩ nĩ ya level gwakwa Kagondo Kagondo nĩ Kagondo ti Kagondo-inĩ okay nĩ level kwĩ ward ĩtagwo Kagondo-inĩ ward no he town ĩtagwo Kagondo ward ĩtanĩrio na town ĩyo Kagondo-inĩ gwakwa nĩ dispensary ciakuo nĩ dispensary rĩu ndĩrakĩona message angĩrwo ũcirore mũno tondũ andũ marathiĩ makerwo gũtirĩ ndawa na ti mũndũ ũmwe nyonete nĩ andũ maigana ũna ndĩrona hana message makĩũria ndawa thĩinĩ wa thibitarĩ tũgĩcoka hau harĩ gĩthomo rĩ kaunti ya Murang'a nĩ yagĩire na ũhoro wa kũhe ciana cia natharĩ ũcũrũ mũbango ũcio ũrathiĩ atĩa mũbango ũcio nĩ mwega na gwakwa twana tũndũ tũcereire tũkenaga nginya ngakena twana twakwa nĩ very healthy tondũ tu nĩ tuoraga na nĩkĩo ndĩratũrorera nginya irathi ciatuo tũrĩe tũnyue coke tũikare handũ hega koguo mũbango ũcio nĩ ũthiĩte wega na gwakwa ndigwĩte complain ona ĩmwe na gũtirĩ mũthenya ũrĩ wakĩa by thaa 4 tuothe tũkoragwo tũnyuĩte cũrũ tuothe tũkoragwo tũnyuĩte cũrũ atĩrĩrĩ nĩgetha tũhũmũke ngũhe ihinda rĩa gũkunda tũmaĩ kaĩ ũcũrũ ũyũ ũkoragwo wĩkĩrĩtwo kĩ korugagwo atĩa tondũ twana tũgwĩtendera tũgũthakara nĩ kũnyua gacũrũ ũcũrũ ũcio wa twana rĩ nĩ ũkoragwo wĩ fortified nĩ ũkoragwo ngĩirwo minerals cia gũtũma kana kau ona meciria mako makũre indo ta iron na indo iria ingĩ then ti mũtu wa kawaida nĩ cũrũ purposely nĩ wa growth ya mwana gwĩciria cũrũ ũcio nĩ ũkĩenda ũheo na andũ agima ona anake makĩnyua cũrũ ũcio reke twambe tũikĩrie nĩ tũgũcokereria studio twĩna MCA wa Kagondo-inĩ Samson Mukora wa Ngigĩ Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Nakaye mundu ngwerite ni urathi kuona wakiri kana hindi iria tukoreire na haria tukiaria ni gwire ena mundu mangiurikitie kumenya meji kare na mwangi ucio no ndiretha digite na wira muigano ugikatirire wethe neya umurehe gukwa coke tondu ucio no wetu angiruteithura haturi Otore rui ruhoreragira haria ndia erikeire muno ri no rotagwo tabarira ya rurumuka ihorereire ne karikira kiugo-ini githeru kia Ngai.
tugakuharĩria ũtabarĩri mwega mũno tukanjia na gũthathaiya Mũrungu tugacoka harĩ ciana cia Rurumuka twarĩkia ũguo tũgathiĩ kanitha-inĩ tũkaigua ũrĩa Mũrungu aratwĩra mũgambo wa Ngai no nginya ũkinyanĩre tondũ arĩa metĩkia kiugo kĩa Ngai nĩkĩ marutagĩra wĩra tũgakorwo na uge wa mbeũ njĩthĩ mũciari atakũrathimĩte irathimo icio cirĩkũragia mũciari waku augire aini gũkũ kwa Rurumuka-rĩ matingĩniara enaguo mũtukanio mwaki ũkũniario nĩkĩ nĩkũ kũngĩ tika gũkũ kwa Inooro TV Good, nitwacokererio ringi studio twina MC wa Kagundu-ini Samson Mukora wa Ngigĩ he mwiroreri uratwirorera na ni akugeithia ajira kama uria mweshimiwa niki kiragiria mari uhoro wa polytechnic casual instructors not paid kuma December 2022 and yet they are a majority ndukagwete ritwa riakwa no meukire yuthi atia na tutirakirihwo uhoro wa kurora polytechnic gwiciria handau ne hagi na gathina uri andu acio mahetwo wira ucio na ngwiciria maundu macio ni governor urarora na ndikwenda kumaria muno haha tondu ndikwenda gupuria mti uria governor ringi areciria no ndamenya ni mararorwo neguo no kimatindike ona governor akiroraga ri ni wega gugitindika nigetha undu ucio wikwo na ihenya nigetha andu acio ma polytechnic matiga gugicaya tatwira ni mubango uriku munaguo wa mwaka uyu 2023 2024 wa mbere tha ici hindu gira handa kwite budget ya tuhuthagira yari ya budget ya thondeketwo hindi ya mwangi wa iria na iyo niyo turagithakaga nayo uguo niguo twikire maundu maitu no rugino twina yo tha ici ni itu na no nginya tungimiun to nithio tumihitukitie iru ino ni yanyu na gwako hari maundu maria ndigibangite uguo ndia kuhoro wa ICD ni ndathie kundu gwitagwo mahuria jakora twana twa ICD PP1 na PP2 tuthoma kirathi kimwe turoranitie migongo kirathi tuturorete na guku bodi yawe haria tutungi turorete na guku bodi yawe haria kirathi kimwe na kuni ndirathiete na ndauga ni tuguthoreka kiu kiho turi innovate soka tuthoreke kingi kuma hau ni nguthi kundu gwitagwo Masegesa na tutona tundu tuthoreke Masegesa joke thi thoreke twana twa kundu gwitagwo Githunguri joke thoreke twana twa kundu gwitagwo Ngai-ini joke thoreke twana twa kundu gwitagwo Karigo-ini acio ni nguthondekera oho kuria Masegesa twana tu njite kuhituka hindi gikiroko nyambatite na kurugongo gekwagia twana tunini tukuye tufu twa mai kwina heho tuitiriirie tono turakua mai ma guthie cukuru tha ici hena milioni imwe turahirwa ya mai yothe ndaugire guthie cukuru iyo bwa horo i hau ikirwo sora ikirwo matangi ciana icio cigie mai itige gukua mai tondu ha tukinyite tha ici ni uru muno gutwikite ciana icio no irakua mai na twi Murang'a koguo icio ni ndaugire ni ikurorwo na mwarimu arakena muno aranjira ona maroragia uteithio wao kaumako tona ni maherete koguo icio ni nguthondekera hau soka toke kundu gwitagwo Mukerenju acio no kwira mimekireirwo rami igikirwo miberethi yao ni yeheririo koguo manyua mai ma rwendo gwitagwo Kabuku naguo ni ndahirwo bwa huru ni gukethondekwo ikirwo hau turaria na kambuni ya mai ya Moswasco na oni makagura 5 to connect andu acio mai kamwe tweteire mai ma kuma mutitu kuma hau kuria na kuo kundu gwitagwo Keno ndakwira kura tugwikira rami ucio ni mubango twina guo ni guthondekera andu akuma andu etwo Mukerenju guthie Toseka barabara magiete hau ndirari mathiko hau ha muthuri murata wakwa ndiramereirio guo na no guthondeka kwena kundu gugitwo kuria Githunguri handu twatigiete tugithondeka manyungu nao ni ngurikiria ni guthondekera andu akuma handu hetagwo Muhuti-ini ngereke guo nyumirire mai-ini acio nao ni guthondekera mwaka uyu ni guthie kundu gwitagwo Gathige guthie kundu gwitagwo Gitua acio nao ni guthondekera mwaka uyu ni guthie handu kundu gwitagwo Kirirwa ni ndaguthie kundu kwa muthuri witagwo Federe acio ni tuguthondekera mwaka uyu na baraka giaga andu muno kandu hetagwo Kamunya Kahaputi na kono guthondekera andu mwaka uyu
na harĩa nao bohoro handũ hetagwo Keno ĩyo nayo nĩ tũgũthitũmĩo igũrũ nĩguo maĩ macio mahote gũkinyĩra andũ ĩyo nĩyo mĩbango ĩrĩa ndĩ nayo ya mwaka ũyũ na nĩtwarĩtie na gavana thoko ya Kagũndũ rĩu Kagũndũ shopping center thoko nĩ tũkũmĩthondeka then he gabara kagia andũ mũno hau andũ meterere mwaka ũcio ũngĩ nĩ ngamenya ũrĩa ngageka na nĩ magakena. Haya, good. MC mwenzako rakugeithia wetagwo Thuo wa Gacino wa kũrĩa Kanjuĩrĩ. Ndageithĩka mũno. Aranjĩra ngoithie mũno na ngwĩre mwĩ hamwe. Ngwĩre atĩ mwĩ hamwe mũno wĩra-inĩ na maũndũ-inĩ. Message ĩyo ĩngĩ nĩ mũndũ ranjĩra Dan wa Ngamĩra, njamba ĩyo nĩ ndĩmĩũĩ nĩ ya wĩra, na ũgĩte ona MC Clemo Kawa West. Thank you. Nĩ ngũthikĩrĩria gwĩta atongoria aingĩ ũrĩa kũngĩhoteka tondũ nĩ gũthurwo mũthurĩtwo na mwathurio tondũ he maũndũ marĩa mwerĩire andũ githĩ tiguo. He mũndũ ranjĩra Kamau toria bursaries maheanaga mbeca cigana, tondũ kũrĩ maheanaga 2,000 mũciari agatigwo o agĩetha mbia cia cukuru. Ũrĩa kwene atĩrĩ tũtingĩhota kũhe mũciari mbia ciothe arĩkie mwana wake arĩhĩrwo mbia ciothe acoke akwa mũciari ũngĩ nake twamũtiga thĩna-inĩ na tarĩu mostly kũrĩa gwitũ tũrĩhaga 4,000 nginya 5,000 cukuru cia ndĩ tondũ icio nĩ mũcio mũno niĩ ngoragwo ngĩrora na tũheanaga bursary ya ciringi 2,000 koguo twaheana 2,000 twatigĩria mũciari 3,000 kana 2,000 kũrĩa kũrakĩrĩhwo 4,000 koguo within mĩeri ĩyo ĩtatũ rĩ mũciari nĩ ũkwĩ hangĩtie agakonete icio ingĩ ũkĩa tũthiĩ tũrĩhe 4,000 tũrĩhĩre mũciari ũmwe coke tũtige ũngĩ agĩstruggle kũrĩhĩra wake 4,000 wike koguo nĩ tũkorwo tũigananĩtie ithabu rĩu mũno. Okay, cio 2,000 no nini nĩ nini no kũringana na mbia cihana rĩ rĩu ũgĩka mathabu thaici tũkuona 2,000,000 koguo tũngĩ tũheane 4,000 mwana rĩ tũkũhe ciana 500 na no igua thaici rĩu kwa apply bursary rĩ he ciana 500 kwa apply ciana 2,250 na kuna andũ aingĩ mũno mena thĩna ndonio ndinahota kũhe nginya mũndũ agokaga gũkaĩra ũkaigua ngoro hinyĩrĩrĩkĩire no ũkarigwo nĩ atĩ ũngĩmwĩka. Haya, tondũ andũ aingĩ a Kandara na mũno gũkũ Kagũndũ-inĩ gwaku nĩkĩ mekaga? Kũu mũno makorwo marĩ arĩmi then twĩna bahati nĩ tũgĩte na taũni irakũra Keno na Gabati andũ magoka mĩako kuo makorobia nĩmo thaa ici me igũrũ gwitũ na makandamia na rĩngĩ arĩmi angĩ makĩrĩmaga mbembe ciao cia kũrĩa. Mũramateithia atĩa mwĩta thirikari ya county? Kwĩna kĩganda kĩrarĩkĩrĩra handũ hetagwo Ng'araria na kĩu nĩkĩo gĩkorwo ũhoro wa makorobia to thaa ici rĩu nĩmo rĩu mahanĩte rĩu nĩmo maroiga kũu. Nĩ ndĩrerwo wĩke juu chini ũrĩmithie mĩbutĩti ya karĩti ũgerie mũno matinga mathiĩ kũrĩma mĩbutĩti ya karĩti. Nĩ wamĩmenya ũrĩa thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩho mũnene rĩ kaũntĩ itũ ndĩrĩ matinga ma kũrĩma mĩaka 10 mũtie mwagũra tinga. Thĩna wa matinga macio nĩ ũyũ ũkogũra tinga wĩ kaũntĩ itinga rĩaku rĩikare harĩa hacoke hakorwo hena mũndũ wĩna itinga rĩake harĩa mũndũ kĩũmbe rĩgathũkia spare ya 800,000 au gakaria no wĩna itinga rĩa kaũntĩ akarutĩrwo spare ya 800,000 akanengerwo ĩrĩa yake akarehe haha akendio 300,000 itinga rĩgakoma. Rĩu eka mathabu ma itinga rĩu wĩra rĩraruta na maintenance ĩrĩa rĩrekwo ũkona aca koguo rĩu tũkĩingĩa utina kora itinga koguo itinga kuoya no tũire itinga arĩa mũndũ kĩũmbe rĩkomborwo tondũ rĩkĩrutaga wĩra hĩndĩ ĩyo kũraruta ũhoro wa barabara. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo kũhingũra mĩbutĩti ti thĩna kũrĩma no ũngĩhingũra mũbutĩti ũcio ũcoke wae kũita maramu kure baada gũkorwo wĩ nene gũkĩra ũrĩa ũrahanaga mbere. Koguo ũgĩthiĩ kũhingũra no ũhingũrie na wita maramu no ũkindĩre ĩgereke no ũngĩhingũra ũcoke ũtige ũguo. Rĩu hau gĩthũngũri hena handũ okire tũgĩkĩra maramu itinga rĩkĩrĩma kabara karĩa ukamita 500 no tondũ hena handũ bara yaramĩtio mũno gũthiĩ cukuru-inĩ volume ũrĩa ĩkĩtwo ya maramu ĩgĩthirĩra hau rĩu contractor angĩahotire gwĩkĩra karĩa rĩu andũ makoretwo makiuga ona kaba kangĩarĩkire gaikare ũrĩa gaikaraga ona kona nini ndamenyete karĩ mũgati gũitwo ingĩamete matige ũkarĩma gaikare ũguo no ndĩreria andũ acio mahorere oro ũguo mwaka ũtũrĩ wa mbeca nĩ gũthiĩ ndĩmathondekere bara ĩyo. Ũguo ndũngĩrĩma bara na ndũite maramu? Ndingĩrĩma na ndite no twambire tũgĩe na mũcemanio ndĩmete othe tũrĩkanĩre tũrĩme na ũtigaite maramu nĩguo na kwaura mũtikanũke ndarĩmire ngĩtiganĩria
magiuga tũrĩ me tũtigaite kũhingũra mĩbutĩti ĩyo na ihenya mũno milioni 1 ndĩngĩthira tondũ ngirenda ĩkĩrehagwo ciringi 7,000 ithaa rĩmwe no ĩhingũrwo yothe ĩgĩthere no ũngĩhingũra ũtagwĩkĩra ũcoke kure gũcagacaga makĩria ũrĩa kũrahanaga haya tareke ngũripotere kaũndũ ke haha wĩta mũtongoria ũthurĩtwo gũkũ nĩ kĩnuthia gĩthũngũri aranjĩra kwĩna a lot of insecurity kwĩna ũkora ũici ũtarĩ na njĩra tarĩu aranjĩra nĩ merĩga kũiywo ng'ombe kwao koguo kaũndũ kau onako mũkĩrore mũrĩ ta atongoria ũhoro wĩgiĩ insecurity mũndũ ũcio ũngĩ aranjĩra what uliza Mhesh, kwani what's happening cause bili ya Muwasco imepanda sana. Bili ya 1 month tunatumiwa 1,300 kutoka 260 mai. Mai marambatana motamaguta ma beturu. Nĩngũthiĩ no thire njũria to niĩ ndĩ mũikari wa kũu na ndĩkĩrĩhaga Muwasco na niĩ biro ndĩratũmirwo biro ya 400 ma ite na niĩ ndĩ na mani ndĩrekĩrĩte ma itangĩrĩ kaiyũra koguo rĩu hau no thire ndore kororo kana rĩngĩ kwĩna thĩna ũngĩ no niĩ mwena wakwa ndionete na to ndaigua complain na ndaigua complain ndigĩte ingĩ koguo rĩngĩ nĩ wako no waku na by the way na nĩ message nyingĩtie imwe nĩ mũndũ wa gwaku kagũndũ-inĩ aranjĩra atĩ ararĩ tũmĩirwo biro ya maĩ ya mweri ũmwe ciringi 1,300 na marĩhaga 260 260 ni standing charge koguo kuma gũthiĩ na mbere mũndũ arĩhaga maĩ kũringana na ũrĩa anyuĩte nĩ ũĩ kũndũ gwĩtagwo Gatĩ Igũrũ Gatĩ Igũrũ ndĩkoĩ ndĩrerwo ũririkane andũ acio bara icio ti njega nĩ njũru mũno nĩ njũru mũno no rĩu andũ a area ĩyo rĩ mwena wa Gatĩ Igũrũ mwena wa kũndũ gwĩtagwo bara ya kwa Mũreba wa Gĩthĩia area ĩyo nĩ ngoretwo ngĩaria nao rĩrĩa ndathiĩ racemania nao ngamera metĩkĩre twambe tũthondeke cukuru ya Ngai-nĩ to nĩkuo twana tũthira na tũikarĩte ũru mũno twana tũu nginya kĩoro tũtirĩ koguo ndĩramehoya metĩkĩre tu mwaka ũyũ thondekere twana tũu thondeke cukuru hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkara ũhoro wa barabara asante by the governor wanyu rĩ Mheshimiwa Irũngũ Kang'ata senator nĩ atindĩkaga mũno ũhoro wa World Development Fund hihi nĩ mwanjirie ũndũ ta ũcio kwanyu Mũrang'a ũrĩ ta kĩonereria gĩa kũrĩa kũngĩ tondũ governor nĩwe wagũkĩte na ũhoro ũcio gwitũ nĩ twambĩrĩirie na ũrĩa ingĩ report nĩ atĩ last year nĩ twaheirwo ciringi milioni 9 na icio 9 milioni 1 nĩyo twaheanire basarĩ ici ingĩ 8 nĩcio ndakire macukuru macio rĩu ndakwĩra na bara icio twakire thaa ici nĩ twaiguithanirie nĩ agũtũhe milioni 18 milioni 18 milioni 2 nĩ cia youth ya tũrandĩka iria ciumaga gũkorwo makĩrĩhwo na cost ya gũthomithio kwao na kĩrĩa makaheo marĩkia kwĩna milioni 1 ya maĩ kwĩna milioni 2 cia basarĩ cio tũkaheana koguo iria tigetwo cia development nĩ milioni 13 thĩinĩ wa milioni 13 rĩ nĩcio ndakũgwetera cukuru 5 cia ICD tũgũkorwo tũgĩthondeka na barabara kilomita 7 igũkorwo gĩthondeka na mbia icio na TBM tũheagwo tũkaiga kaunti-inĩ itũ ya ward aca tarĩu ndĩraheanire irathi engineer wa kaunti magoka magathĩ makarora kĩrĩa kĩrabatarania mageka mathabu makauga thĩinĩ wa milioni wahetwo 13 rĩ tweka mathabu ma gũthondeka irathi ciatigara milioni 7 haya gacoka gaikara thĩ ngathikĩrĩria andũ akwa hau nĩ habatara bara hau nĩ habatara kĩna ngoka ngauga barana ĩgathiĩ gathimwo ga kilomita 2 kilomita 2 rĩ kũringana na ũrĩa hana rĩngĩ nĩ 2.1 ikarutwo harĩa cioka ithanĩtio nginya igathira nĩguo good keno nĩ kwanyu keno nĩ gwakwa haya keno ikagũndũ-inĩ rĩu no tũgayanĩte rĩu na kũrĩa gwĩtagwo Kĩmorori mũtumia wĩtagwo Alispai good nĩ ũĩ taũni ya Keno nĩ yagaga maĩ hau atĩa na ũndũ ũcio nĩguo tũngĩe na MD wa Muwasco mũno ona rũciũ twĩna mũcemanio nake tondũ ndamũragia thĩna ũrĩa wĩkuo na nĩakĩnjĩte hena project ĩrarehwo nĩ World Bank hena mbia makwo nĩ World Bank na atagetete kũhe taũni ya Keno maĩ na nĩkĩo igua kwa ihinda rĩrĩ inini hena mbohoro menjeirwo hau na nĩyo ndakwa nĩ tũgũthiĩ nayo ĩheo mbeca ĩkĩrwo cora ĩcoki itangĩrio igũrũ nĩguo ĩkinyĩrie andũ aingĩ maĩ no ũndũ ũrabata mũno nĩ atĩ ũhoro ũcio MD nĩ oĩ na nĩ arekora wothe angĩhota nĩguo kũmake sure Keno nĩ yagĩa maĩ tondũ Keno ndĩrĩ maĩ ũcio nĩ ũma Kĩara mwarekanĩria atĩ ũhoro wakĩo Kĩara o tũgũkũ gwitũ ndakwĩra harĩa tũkĩambĩrĩria
niko gitana ndire tondu nie ndieciririe no tukinya haha tonda kwe tukiga twakorire ngari iria cia takataka Murang'a ng'ima no twaingire tukugura ngari ingi ngari icio nicio ikoretwo igithondekwo tondu yagurwo no nginya ngioka guku modify uririthi yakwa ya nyamu icio cia cabins koguo ngiaria na CC wa environment na ndamya ni athikiriria kana mundu rathikiriria ni akumwira ndaritie na akira na nja kwa idaria wiki igiri cabins nicio go ciokete keno tuhiona ukoni thathatũ tuingi station tofauti haria andu maroka guita takataka na ngari cigo gacikeheria kwa gabati hana andu arete thina muno gabati na thutha mburoti ya muthu wetagwo Hosea hawe na kiara kinene muno na no ndironete andu akangari na marurunganite no ndu wa takataka iyo koguo ni thina wi Murang'a ng'ima koguo ni in the 2 weeks time CC wa environment ni aramenya thina uria wikuo na tani ndakira kiara kiu githia gikarogotwo umuthi tuju yako kiyurite kiya keno na kihando horu muno turuke uthio-ini naguo kuma uthurwo ri Samson Mukora wangi ni andu akagundu-ini ri ni watho uriku uri watwara bunge-ini yanyu kana ni undu uriku uri watwara ukariririo thiini wa bunge ya county ya Murang'a wa guteithia andu aku wa mbere ndathire tukiariririo horo wigie matatu icirugamaga haha mbere wa building etagwo Arahoka ya ICK keno hau county he matatu irugamaga hau ikahinga bara na nitwekire mathabu ma thoko angi mandu acio thoko maikaraga hau thoko-ini na ngira governor andu acio theci matihota guthii kweheria oro uguo to ni ngurite ndimoi me hau onoko kwina riziki nyingi muno guo turigwa ndu mathi makagia na mitino barabara-ini no nginya mangetherwo haria maguthie naguo na hau KCB opposite hena mugunda munene muno wi hau ucio no gutigarite keno oti andu angi na mugunda tocio ku ndeciria governor ya mutarata-ini wa kuiguithania na andu aria me hau ha kwa thoko stage amatu ingi kuna thoko ingire ku niguo tweherie congestion iyo ikeno na andu makoma maigitwo handu hega tondu ungiruta andu haha utakumenya haria ukumatwara no nginya ungimuruta haha umatware haria koguo mocio ni maundu mamwe ma maria ndiramenya ni mararorwo aikonta watho turahitukirie watho twika mite ya migunda hena watho turahitukirie na ni gukiuma soon woria mutaratara wa migunda ya muingi urithiaga na uria rates iri rihagwo niguo to make sure maundu mothe ma Murang'a ni magirira na disputes cigie migunda ni ciathira niguo ukeria cia migunda ri Delmonte ni kwa gwaku ndire gwakwa no hakuhi na gwakwa na ni ukigua horo wa Chambe ya Delmonte governor agahe undu arenda gwika kuo na ndiftarenda gwaka ya level 5 okay iguteithia atia hau thibitari wengia kugwiciria niguo undu uria wa bata muno ngikoo wikuo thiini wa Murang'a na ngwiciria governor maraririria na andu aria concerned na to kwina kandu kamwe kana twiri ni tuguthira na maundu mothe magirire aya Wanjiku akigumo ri aranjira niguo mai mena goro Murang'a bill eigoro muno hari mundu ungi wanjira acaka mauti 2,300 cirokire ciringi 1,000 no umane atiriri uria mararihaga mai tene ri riu tiguo marariha kana hi ni tondu woguo kambuni ciranyitithanirio iracokire kwi county asa iyo ndicokete iyo shareholder ya guja ni Athi River Athi Water iyo ndiracoka koguo iyo management yao no irahanaga mbere guti undu cenjetie koguo tutingiuga ati turi athire county na mbere kuna andu marehaga siasa niguo twike to ni irathire county government ni ratuma bia cia batire iyo ndithiete iyo ndithiete koguo andu matikare county government kana mambie kuhura governor kana ona ithue tondu iyo ndithiete iyo iri uri irahanaga mbere andu mekaga uguo mona data MCA wa kundu ri riu othe magatuma kuga ona witu ni oke twitire witu oke tumuria ciuria na undu uria ungenagia ni ati nie njitaga andu athure ni muingi tondu uthuritwo ni muingi wa kagundu-ini na kagundu-ini agikuyu na ingi muno koguo mena kioto gia ukorwo makirerwo mutongoria uria mathurite na makamuria ciuria githitiguo ndi tondu ni makuhiria gitio kiu gia guguthura nginya thaa ici ungiurio wigane na undu mwe mekeire kuma maguthura ungigana na undu uriku njigana na undu mwe bata muno uriku arami ya kabati ni gwitu na ona miaka ikano miaka mingi reita akodi utongori tondu hira ni gakinya no gakehera ndigogitura ndikunginywa cai na thuri ngai ahe miaka yo ukuru ni ngakenaga na kuma hau thoko ya kagundu ni gundu ungi ungenetie muno thoko ya kagundu
na hau mbere ya hau ndamenya no kumathondekera wega na ramiria gwikira keno Niguo. Icio nĩ indo iria na irathi iria njakĩte. Icio nĩ indo iria cikaririkanagwo ona thiĩte mĩaka mĩingĩ. Bara no iriganĩre to no kure na ithũke na gũke mũndũ ũngĩ athondeke. No icio njĩkĩte cia gũtũra nĩ indo ona niĩ mwenyewe ngĩhĩtũka ngonaga ngakena. Good. Haya, tondu we wa Kagundu-inĩ rĩ, reke ngũthomere message yatumwo nĩ Recho kũrĩkia tũrarĩkia. Okay. Hello Kamau, ngetheria MC wakwa. Mwire arore itura rĩa Kabati. Andũ nĩ manyarirĩtwo mũno nĩ ũici mĩgũnda-inĩ. Rĩu aici nginya marairigũra thĩgĩngĩ ũtukũ makendia scrap kana scrap. Marahũranga nginya concrete posts makaruta tũcuma tũrĩa twĩ thĩiniĩ makendia tũ scrap metal. Aikari rĩu matirarara toro ũũ nĩ Recho. Maũndũ macio makoretwo mekuo. Ũngĩaka nyũmba ũkorwo cira haha thĩ ũtirĩ cuma irũgamĩte ũndirĩ ũkorwo nĩ tũrengirwo. No ngwĩciria ũndũ ũcio ũkũgwa mũno mũno moko-inĩ ma thirikari. Tondũ acio kũu kwĩna cibũ, kwĩna headman, kwĩna DO na kwĩna borithi. Na gũtirĩ hĩndĩ ũgathiĩ wĩre andũ acio mathiĩ marore mũbutĩti nĩkĩo ũrehire thĩna kana nĩkĩ ciana ciagire gũthoma cia ICD. Ũcio nĩ wĩra wakwa. Koguo no wĩra ũrĩa wĩ wao rĩ nĩ marute. Ndamenya nĩ maripoteirwo wĩra wao nĩ marute. Good. Tondũ nĩo mabatiĩ control scrap icio na matwarirwo mũndũ harĩa wĩkĩte ũguo mabatiĩ kũmũrĩkia kinya rĩrĩa rĩagĩrĩire ti kũmũrekereria. Thengio. Aruti a wĩra a Kagundu-inĩ Health Center marauga ti arĩhe. Okay. Mwaka. Ngoma mishara yao. Nĩngũmacerera. Thirũ kũmatetera. Ngũmacerera. Ni Kagundu-inĩ Health Center. Ĩno githĩ ndĩkĩrĩ moko-inĩ manyu Mwita County. Ĩyo moko-inĩ maitũ. Na reke ngwĩre anga MCA nĩ mũragio ciũria nyingĩ tondũ ciũria iria ciũkĩte haha rĩ cikĩrĩte nginya gũkĩte minister wa thirikari nene. Ici ciũria nĩ nyingĩ mũno cirakĩra nginya gũkĩte ma minister maya ma thirikari nene. Ũguo MCA nĩ gĩturwa gĩa bata mũno harĩ ũkũria wa matũũra. Ndũngĩhũthia gĩtĩ kĩa MCA nĩ wĩra wa bata. Ndĩrerwo wĩtĩkĩre tuĩ atĩ maĩ mena goro Murang'a. Haya, what happened Mheshimiwa Karĩti Kagumo-inĩ Road yarĩ ĩkĩrwo rami? What happened? No ũkorwo ũkĩmenya ũhoro ũcio. Rĩu ũcio ĩyo ĩyanda mũmbunge witũ na ndamenya nĩ aramĩciria. Haya. Barabara ya kutoka Keno kwenda Del Monte ni hatari sana. Gari ikiharibika unapatangwa na watu wako na mapanga. Ũngĩgathũkĩrwo nĩ ngari kuma Keno gũka Del Monte tiga ngari. Kwĩna mĩkora design maigua fines kone nĩ maigua tondũ no marathikĩrĩria no ũcio nĩ wĩra wao. Ũcio nĩ wĩra wao. Kwanja he handũ he hau anga mĩkora na nĩ aingatĩtwo hetao makenji. Nĩ hagerire. Nĩ hagerire. In fact arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo tondũ kwĩna ondakio ĩngĩthoma tondũ ndagĩthomeirio kuma kenji rĩ othe nĩ moragirwo. Weciririe atĩa kũrũgama siasa na gũthurwo? Hota tũreka experience kauga kuga gwĩciria no ũtongoria andũ na nginya gũka gũthurwo. Ngwĩciria hĩndĩ ĩyo ndarĩ kũnda kwĩririo ũguo no ndauma university tondũ ndagraduate 2018 ndoka ndaingĩrire wĩra-inĩ wa mĩako na ndĩ kũu mĩako-inĩ nĩ ndakoragwo na anake twathiaga nao tũgathiĩ kona andũ matakũarĩrio mĩcara ngamanĩrĩria na tũikari nao na ihinda rĩega mũno no nĩ hakinyire handũ makĩnjĩra ko tangĩrũgama tũkũhe kura o nĩo mambĩrĩirie tondũ gũtikĩaga kuoya karĩa harĩa kĩambĩrĩria rĩu ngũrũgama arabu ngimũrĩ ngĩrũgama nĩ mũkahe makĩnjĩra ngĩmera aca mũndũ anũgame nĩguo mũthekagĩrĩra twathiĩ mĩako-inĩ gũkũ makĩnjaca no gĩka mathabu ngĩona harĩa ndĩ gũtirĩ mũndũ ũnyandĩkĩte gũtirĩ wĩra ngwĩbuta na no kũrũgama kwarĩria andũ na ndĩ na ũrĩa bangĩte gwĩkĩra andũ akwa maũndũ ta macio ndakwa ndĩmekĩra maya ndĩ na matanya ma kũmekĩra igwa reke nũgame ndĩmahe kanya ga kũnjagũra nĩ ndarũgamie tũkĩaria nao andũ makĩnjona na njĩra njega mũno na gĩkinya hau nginyĩte. Haya rĩu rĩ he mũndũ etagwo Alex. Alex nĩ bundi wa thitima. Githĩ ndakĩigua kwanyu nĩ Kabati na nĩ ũratetire mũno nginya kũragĩa rami. Rĩu rĩ arauga atĩrĩrĩ
kagundu-inĩ mwena wa kĩoro gĩa Kanjũ ndoro nĩ nyingĩ mũno kwanja rĩrĩa mbura yoira na atĩ ũrekĩria rami mwena wa kwanyu ũguo nao ũmecirie. Nĩ ngwenda gũtheria hau tondũ hena siasa ikorwo igĩtwarithio na mbere kũu kagundu-inĩ makauga mũndũ acagũrwo kuma mwena wa kĩanda aroraga mwena wa kĩanda, no nĩ ngoretwo ngĩmera tũheo mirioni 9 nĩ gavana ndaheana ĩmwe basarĩ ndatigia mirioni 8 o mũndũ kwao tondũ ndĩna sublocation 5 rĩ, ta nĩeke mathabu ma project ĩrĩa ĩkĩtwo kũu kana ĩkinyĩtie mirioni 1,700,000 nĩguo amenye ndĩraganĩte wa kwagĩrĩire. Twaheirwo mita 800 kabara kau kĩa hau kagundu rĩ nĩ ka mita 200, koguo ndathire harĩa mita icio ciothe cingĩingĩrire, koguo ndathire Gabati no ũguo ndakwĩra ndamathondekera thoko thaa ici na ndũngĩthiĩ thondeka thoko coke ningĩ wĩtie rami o hau ĩkĩrwo oro hau, no nginya ũngĩamba woe kĩndũ kĩmwe. Koguo niĩ ndambire gwĩtia thoko ya kagundu rĩu kũu aragweta ũhoro wakuo nĩ tũgwaka twarĩkia ũhoro wa thoko rĩ kabarabara kau na kembere wa ofici yakwa tondũ njigĩte ofici yakwa oro hau na ti kega nĩ njũĩ ũguo twarĩkia ndĩmathondekere. Good. Tũkĩrĩkia nĩ mũraigua nĩ gũka mbura ya El Nino hihi kũrĩa Mũrang'a mũrĩ ta atongoria mũreciria atĩa? Wa mbere gwitũ tũtiafectagwo mũno nĩ mũiyũro although kuna kũndũ kũgĩa na matuĩka na ngwĩciria Department Environment nĩ marorete ũhoro ũcio na nĩ magũthiĩ magĩsensitizaga andũ kũrĩa kwĩna mogwati macio nĩguo mahote gũikara ũrĩa kwagĩrĩra mahote kwĩgita na mehere harĩa ĩkona thĩna ta ũcio. Rĩu ngwenda uge ũhoro agĩkorwo akĩũria na kũria hena ũndũ itanakũria ũngĩenda gũtiga wĩra andũ aya aitũ ũmere na ũndũ ũmwe ida confirm haha nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa MC okĩte ciũria nĩ cikorwo ciĩ nyingĩ mũno ona gũkĩra minister thirikari nene mokĩte. Thank you. Wa mbere nĩ gũcokeria Inooro TV ngatho mũno nĩ gũkorwo nĩ mũtũheaga kanya kega ga kwarĩria ona aciari arĩa aitũ me kũrĩa gĩcagi andũ tangĩhota gũkinyĩra makamenya mũbango wa twĩ naguo na makamenya mũndũ ũrĩa macagũrire maũndũ marĩa ekĩte tondũ ngo njĩkĩte ũndũ handũ hamwe na kũu kũngĩ ndiĩkĩte andũ acio mecirie ndiĩkĩte kũndũ guothe makamenya hana nĩ heke koguo nĩ ithuĩ nĩ tũgũkinyĩrwo indo ritũ na twĩkĩrwo ũguo. Njokie ngatho icio cia mwanya kuma oro hau nĩ ngwenda gũcokeria gavana witũ ngatho mũno nĩ gũkorwo nĩ atũnyitĩire na njĩra njega na agakorwo nĩ aretia mawoni maitũ megiĩ gũtungatĩra andũ aitũ. Oho ndingĩriganĩrwo nĩ kwĩra andũ a timu yakwa ya Gabati timu ya mũbira twĩna timu njega mũno na thĩinĩ wa division 2 group my group D nĩo maratongoririe na marorete division 1 sade nĩguo magathakĩra kũrĩa Thika Stadium mena Kĩrĩnyaga rĩu arĩa makahota hau nĩo maga promote mathi division 1 na nĩyo timu ĩrĩa tongoretie Mũrang'a ya mũingĩ no yo nĩyo ĩ mbere na ndĩmanyitĩire twaigire kĩharo kĩao kũu gĩtikao nĩ twaga mbia njega na ona hau marĩ ndĩramera matike kũmaka no tũgũthiĩ na mbere nĩ tũkũma support nginya mathiĩ na mbere. Koguo timu yakwa ya Gabati tũmũ appreciate mũno na mũthiĩ na mbere na gwĩka oro ũguo. Ngĩrĩkĩrĩria nĩ ngwenda kũgeithia mami na baba meka ũrĩa gwitũ njoke ngeithie my lovely wife ta Patricia Wanjirũ na twana twakwa twĩ cukuru ndamethecete njĩndorera na tuo ndĩtũgeithie mũno na ngeithia arata akwa othe na andũ na ikari othe akagundu-inĩ na Mũrang'a in general. Asante. Nona hau ari ũhoro wa mũbira wagweta tu ũhoro wa timu yaku Njoroge Mbuthuka oka tondũ ndeto cia mathako na mĩbira aciendete mũno Njoroge na kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩ ndaigua Mũrang'a Seals tũraigua Mũrang'a Seals nĩ ĩraingĩrire ligi-inĩ ya Kenya Premier League na nĩ ũndũ mũnene hĩndĩ ndokĩte gũcerana kũu kwanyu ndokĩte handũ hetagwo rĩrĩ Kagira kwa Mwarimũ Jagon Kagira na tuĩka mitha kwari mitha arĩ nawe akoragwo nawe ya family no handũ ndaiguire karũgweto handũ hetagwo Karĩti na ngĩrwo Karĩti thirikari ĩrĩa yarĩ kuo mbere nĩ yatigire nja borehole na borehole yarĩteire itũra rĩu rĩa Karĩti na nginya tourist center watiganĩirio nĩ ũrahotete kũbuatiria mũndũ gwĩtwo Mũkora borehole yenjetwo Karĩti secondary na no nginya tũgĩe na ũiguano na management ya Karĩti secondary toka secondary ũngĩka mathabu 98% ya ciana iria ciĩ kũu nĩ ciana cia kuma na nja igoka tondũ cindĩ yaninirwo na kwĩna thĩna mũnene mũno kwĩna inegene mũno rĩa kũnina ndĩ cukuru ĩyo tondũ ciana ciakwa nĩ ciathiĩ distance nene mũno tũiguithanie ndamathondekera ciana nĩ ikũhũthĩra maĩ na macio mangĩ maheo
aikari no gũgĩtuĩka gũthondeka twĩhũthĩke oro kũu thĩinĩ hau nĩ hakũrehe thĩna. Thengiũ mũno ndanyita noguo nĩkĩo kĩrĩ kĩrekero ũrĩa nĩ mwena ũcio wa Karĩti. Twakena mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka ũkagai haha nĩgetha tũkamũria ciũria na tũkamenya mathĩna marĩa maragia mwananchi kũrĩa mashinani. Asante sana. Thengiũ kama nĩ ndĩna kĩndũ kĩngĩ gĩa kuongerera ndakweheria na mohoro maitũ ma thaa ithatũ. We nĩ njĩndĩ rĩkũ ũndũ ũrathiĩ we nĩ gũthiĩ nĩ ũrandiga gũkũ? Niĩ ndĩ o gũkũ gũkũ rĩ ndiuma hĩndĩ ya matemo hena kaũndũ ndĩrataimataima niĩ rũciũ ikendi akwĩhana atĩ nĩ rũciũ ndĩreciria gũthiĩ kuona rĩrĩ mũndũ ũgĩtwo David Mambo nĩ arathiĩ ũthoni harĩa handũ hetagwo Ngoru Mũkũrwa-inĩ na Sunday nĩ kwĩna atumia manjĩtĩte ACW kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ikindu mena harambĩ. Andũ acio othe wacemania nao rĩ ũkamageithia mũno ũkamera ti ta gũkũ kumagwo. Asante.